na tiga kumaka tuko hapa juu yako twire timu yaku ire supportaga gicagi-ini no twire nginya ire ogurire uniform hau hanyu na ni uraiga ni supportaga timu yakwa gicagi na thakia timu yakwa nginya ni maragaraji na hau we nditojera kwa githiji team manager na Super Lady Mugora wa Kariro na mundu gitwa Captain Festus Lango tafarira ya bitika iharo-ini imeng'oa nanga tukaje na captain ko hana atia utiri na uru wiki yaku ni njoni njaga pio but goko bururi-ini ri ni kwira hitana hanini but at least on Wednesday timu ya Tusker ni yageire ga point kamwe na ni mageire na mieke mingi muno ya kufunga ni nderoreire ngucanio iyo no matiahuthirire chances but again tuoka kuria mwana wa Arsenal weekend ni gwaikarire wega cietago ndagika 7 cia darkness Newcastle ni monire nduma ndagika 7 cia mwisho then on Tuesday timu ya Arsenal I think on Wednesday timu ya Arsenal ikihota timu ya Olympiacos bao 2-0 koguo twi among the top 5 aria me thiini wa metha kana murugamone wa ligi ya Champions League no Tusker ina bacigana Tusker ina 17 riu thaici ligi ingithira thaici no mathie relegation na kimera giki ni kuru cirathie 3 ni timu yakwa ya Gor Mahia ni yacokereirie negika wega na ikihota ngucanio yao ya keri na jari na janie timu ya makirie ri tondu tikomaka muno ri ni timu ya Real Madrid uria yekirwo ni timu ya Atletico Madrid eko mupira we were not expecting that makirie ucio no makirie tugwikora mauto gya kahinda no rugo locally Gor Mahia is doing very well na ligi cia macina ni cianjite tuko tukihena maimirira ma ligi cia macina Mugore wa Kariro, how was your week? Mugore wa Kariro ni mwega ni muhoreru tugacokeria Ngai ngatho na makene gukora mwirorire twetereire hatu runge cia mathako he ucorori uhoro wa gukorwo tutathiaga macinani ngucire ni mugeni no anake guthomera message yake tondu andika riri sana mucio nginya uyu wotu wino tana reke tumuthome message yake tondu riri otathiaga na mbere akamira njaretie message yo tondu ni tukimwira niki tuko tugika ha hindi ciothe Friday no hongera ciakwa cirathi gwi timu ya Shamata All Stars kuria kaunti-ini ya Nyandarua ahotani ya ligi ya FKF mwena ucio wa kaunti ya Nyandarua na ndina ndumiriri nyingi muno cia athaki kuma thiini wa timu ino kana macambiki ma timu ino aria marahoya nginya kunyitirirwo makire nginya ni marahanga muno mubunge wao to matiramunyitia mwena wa Ndaragwa Ndaragwa igetago George Gachagua yes ni andu ni timu ira mucaria ni maramucaria metagwo atia metagwo Shamata All Stars Shamata All Stars mweshimiwa George Gachagua ni uracario tukumwirira haha nikio wirite nikio goka haha yes akaroria na kiacio tondu ni marahotire gikombe kia FKF kaunti ya Nyandarua na riu thabari yao ni ambire gukorwo makigira thiini wa regional league koguo mena mabataro maingi me gukorwo mari namo thengia wa maria marari namo magithakira thiini wa kaunti koguo atongoria othe mwena ucio ni kunyitanira nigetha gutigirira anake ucio tarada cia witi na kiurira thengia wa macio wiki irakire njega kiumia kirakire kiega maundu-ini matiganite mathako ma guku bururi-ini na ni turakionire nginya kirabu kia Gucha Stars marakita the champions of Gusii aya ni aria marakorio makiambatirio ngathi ya National Super League kuma mwena uria wa zone ya B ririkana kabati kia batira NSL mabati mabate me timu igiri mwena wa zone A na zone B Gucha gukigia na mathina mari ku ni ndu wa guthakithia thaki matarigirine kinaki FKF makimahundura na thutha no SDT ikimatuira gukorwo magicokera ngucanio ria yari na thina na ni makorio makimicokera Friday ria ngina koguo timu igiri irabatire NSL ni kabati yuthi ya Muranga na Gucha yako ngamo na githii no hakiri nenge ya gatatu yukorwo kiambatira gatagati ga Soy United na anake kuria mwena wa Mombasa metagwo Bubani FC magathaka gatatu tariki 10 mweri uyu wa 10 nigetha riu nake muhotani wa hau akorwo akigira thiini wa ligi ya National Super League rigirika ni yambiriirie no ruwa ya tatu matiri marambia ngucanio ciao kana aria mabatie gukorwo magithaka na game ciao ni cietereirwo muhohio nigetha marikanie no uraturumutwo nigetha riu ligi ikorwo ikihura mwaki na njira teo fair enough tondu turenda tuthie henya ni tondu ina interview ngira twanjiririe no horo wa timu ya iria rari kuria Tokyo Japan ni racokire guku bururi-ini na rumu thenya wira ni rari na Raji kana ni retitwo goria thingire regi ona gukinya president kira mahotire no ndaigwa the president cried we saw the photos goria no atwirire ni nigikeno nigikeno
tutikuga no tio turariria ni maracokire na baroni ya president kiria no andu jara meroragira andu acio magitengera ri ndu wa sensationalism ndu wa excitement ria ariko ri turi hinya ria mwirutu utolira Odira ahotire na hinya ria marathon ria Paris Jepchirchir akanya ngine maitire maithori ni uria makenire in fact ogirora mundu gwitwo Paris Jepchirchir Olympic ya mwaka iria iriga arikirie namba 4 ahitirie podium finish na hanini muno so I think agicoka bitikaine ninge ici cia World Championship kindu ta miaka iri akahotana gold ri ni undu wa gukenererwo muno arafu otoguo wauga Lilian Odira gutire mundu bitika ici tugithie thiini wa mahenya maya ri twahete mundu gwitwo Mora upper hand no ni ukuona through championship icio ni kurageire turonire through Odira ni turonire twina future thiini wa ihenya riu ria 800 mwena wa iritu tondu mundu gwitwo Morani arathia kinogagirira na still uhotani ucio wa Odira to uhotani uguo tondu ni turarikana ni abunjire rekodi ira ikarite for 42 years so ukona twina future njega thiini wa marathon especially now tutigetie miaka ingi iri tucoke thiini wa bitika icio cia mahenya mathi na miaka 3 tuthie bitika-ini cia Olympic so I think ni kahinda kega kiama gia kuramata mahenya guku bururi-ini giikare thi kirore kuria tutaneka wega meharirie nigetha. How are you inspired? Thank you muno Captain. How are you inspired? Basically by Karitu getagwo Faith. Tiga Faith Kipyegon. Faith Cherotich kwa gacidi ihenya ria steeplechase. Faith kadogo kana nagio kadogo atondu ona koneka iretu kakorirwo kionekana higo ya mahenya ma under 17 na gakoretwo kena thafari persistent kana irarumanirira akaumaga haka kakabatira ikiro kingi gathii ugo gathii kabatirite ugo koguo mundu we Faith ni akamenya ni rugendo akoretwo naruo ota mundu ugwitwo Odira athathani gukorwo ete break ya guthi gukorwo muciari na gucokereria mahenya-ini ona mundu ta Faith Kipyegon bado ni mundu wakorirwo kioya ihinda ria guikiria athie akage mwana na gacoka thiini wa mahenya Kairetu gegwe na Odira taguo Kairetu gegwitwo Faith ni rucio rwa bururi mahenya ni matiganite na ni ndiramenya other than 3000 steeplechase kena mweke wa kugeria gutengera mahenya mangi tondu no Kairetu kanini na discipline ya iguru muno na ke ni kamweka aria magicoka guku bururi-ini makiria tondu gatiakire skudi-ini aya marikirie magiukire na mucii mari othe ni kenyihia oguo tu Kairetu na maundu maingi na no tukendithiri nginya muno wega tondu ni gukimenya riu other than akina Faith Kipyegon Beatrice Chepkoech na Beatrice Chebet twina angi marakura na maroka na njira nene muno na njira thaka tugihutia maundu mangi marathi na mbere thiini wa State House muthenya wa ira ndani magicokia federal othutha kuneo federal no nginya magicokia na magicokia uria magiukire makihana aria makimathire ngoka itiganite maragitugwo na ni thirikari kihigia ciraniro ciayo cia gukorwo makiongerera mbeca cia kuneana kuri imajika iria hotani mahotire kuringana na ngogeria mundu amathire thahabu kiamukira milioni 3 fedha milioni 2 na bronze kana ruthuku milioni 1 na turakiona mihango yo githie na mbere no hena undu wa fata muno President Ruto arakorirwo akianirira akiuga ari othe kwina tengerengi maratengera kiumbe matari no horo mafate gukorwo magisupportwo no ministry kana athletics Kenya ya gukorwo kimakinyira othe in general so ni ararutire mieke ya kuona mawira thiini wa honge itiganite cia thirikari makiria utungata-ini wa ugitiri ire mbiraru kana thigari cia borithi kana iria cia njera na motungata mangi ma discipline forces akianirira mieke 500 300 magithi kuri mbiraru na tengeri angi 200 mathii kwi thigari cia Kenya Police na yangi mathii kwina kuria magereza ni mweke mwega tondu me hau ni mekota makinyitirika wega na mafata mao makihingio na ihenya tondu nuonaga thigari ciothe kana mundu othe abitha uratungata na either thirikari na thigari na emwe na wa sports wira wake ukoragwo wi uhoro wake ni mathako ni gukira kunywa na guthaka na kuingira iharo gwika practice that means by the time arakirikiria haria mwisho-ini alikoragwo ari ndungimuringithania na mundu uturite akirima agathi gutureni hwaini kana oroka gutureni agathi mugunda muthenya ndungimuringithania moimire me ukorome tofauti tugacokeria president mundu gwitwo Mr Excellency Ruto ngatho ni undu wa mweke ucio nikore na ngucanio cia CAF na Champions League cia Africa na turaina Nairobi United na Kenya Police yes assessment yaku na kurathire atia ni undu wa mundu hiyo takoretwo akirumirira
I think timu ciothe Gũcitukania cia twambitie na Nairobi United nĩ gũcitukania. I think ngĩka assessment yakwa ndĩronire tũrĩ o thutha hanini tondũ ũkĩrora mũno tũrateithirio nĩ gũkorwo twĩna mbaũ nyingĩ cia ũgeni-inĩ. Ũkĩrora timu ya Nairobi United yaumire 2-2 away na timu ya NEC ya Uganda moka gũkũ makiuma 1-1. No na rĩu magĩkorwo nĩ mabungire mbaũ igĩrĩ ũgeni-inĩ magĩqualify. Ũkĩrora timu ya Police nayo ona gũtuĩka yathakĩire ngucanio cierĩ gũkũ no ya mbere ya treatirwo ta marĩ Somalia na nĩ mahotire first leg 3-1 magĩcoka makĩhũrwo 2-0 aggregate yuka 3-3. Rĩu gũgakorwo Police nĩ mabungĩte mbaũ ithatũ ũgeni-inĩ. Koguo gĩkĩro kĩrĩa kĩroka rĩ I'm expecting nĩ gĩgũkorwo gĩkĩritũ mũno tondũ nĩkĩo gĩa gwetha mũhotani nĩ akegwatĩra tigiti wa kũingĩra ngucanio-inĩ cia makundi tondũ ici nĩ preliminary gwetha tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩa makundi. Na timu ya Police igacemania na timu ya Al Hilal nayo timu ya timu ya Nairobi United icemania na Etoile du Sahel ya bũrũri wa Tunisia. And ngucanio ĩrĩa gathakwo gũkũ Kenya gatagatĩ-inĩ ka Nairobi Police na Etoile du Sahel mũndũ gwĩtwo Omija nĩ agoka gũkũ tondũ kũu nĩkuo arakorirwo agĩcaini thutha wa nĩ nditũ mũno no nĩ timu iria nditũ mũno kwĩ X-Fasex na kwĩ Esperance na no Etoile du Sahel cini cia Tunisia na kwĩ timu ĩtagwo something Casablanca ya Morocco. They are very tough teams. No ndirarikana the last time Etoile du Sahel mokire gũkũ 2001 nĩ mahũrirwo nĩ Tusker 2-1 no mathi kũrĩa nĩ ũndũ wa we goals makĩhota 1-0 timu ya Tusker kiuma. So nĩ expect nĩ ngucanio igakorwo irĩ nditũ tondũ ongerera Al Hilal ya I think ya Sudan nĩ ĩkaga wega mũno mbĩtĩka-inĩ cia Champions League gũtũkĩra ona okorwo tũraheirwo Kenya Police Kenya Police mena Al Hilal. Al Hilal me kũrĩa Khartoum rĩ ona nĩ makona Khartoum ndabe na timu ya El Merreikh. Yes. Nĩ timu nditũ mũno cia icio igĩrĩ kwanja nĩ nditũ mũno. Ona cithondeka timu ya Sudan. Yes. Na rĩu nona timu ĩno ya Nairobi United ĩgathaka na Etoile du Sahel. So ndĩratanya gĩkĩro kĩu nĩ gĩgakorwo gĩkĩritũ mũno. Nĩkĩo tũmatũhe timu nditũ ũguo we. Na ndimenyaga ũrĩa gũthiaga in most cases kwanja. Tondũ rĩrĩ kũheo timu ya Morocco, Tunisia, Egypt ona Sudan yo ya rũgongo nĩ njũru mũno nĩ timu nditũ mũno. I don't know what happens twakĩra round ya mbere rĩ either tũkoraga timu ya Tunisia, Egypt, Algeria kana Morocco. Na icio nĩ nditũ. I don't know whether it is a conspiracy. Yanga na Simba mahotirete kũrũga hau tondũ matikwamba kũheo matirathaka ici preliminaries tiguo. Nĩ kũroragwo rĩrĩ ciĩtagwo yes plus nĩ mũroragwo pot ĩrĩa mũrĩ ũgakora rĩu andũ arĩa me pot 1 and 2 rĩ mũtiramba gũthaka ici cia preliminary tondũ ona nĩ ũrarora harĩa mchango wanyu thĩinĩ wa mbĩtĩka icio rĩ wĩiga igũrũ gũkĩra timu ici kuo nyũ mũkerwa bei mũikare mwetere even ona Champions League format ĩrĩa ya tene rĩ he timu wakoraga nĩ ciramba gweterera andũ a Slovenia mambe mahũrane na kũu nĩgetha mũke tondũ coefficient yanyu ĩthĩ na mchango wanyu thĩinĩ wa mbĩtĩka icio. So I think that is why gĩkĩro-inĩ gĩa kerĩ tũkoraga timu nditũ. Tukihoera timu icio tondu ikono turasirago na Mogadishu ri Kenya Police we struggled by the way. Yes. Ona ni awe ngori Al Hilal nĩ kũinũka tũinũkaga tũrĩ o mũciĩ. Tukimahoera hotani tugire horo wa golf mundu raigithiragia horo wa golf ndimwita ndega kithai ni athomithagia mahoro ma golf ona utikada acoka kumenya na kanisha bikwa timu ya Manchester United ndega kithai akora kũrĩa gwa KTDA no ngemwenda rĩkũ mũkora theka Greece agithaka golf atiaga riu twari horo wa golf umenye aya ona kimari ni moyo horo wa golf tatu horo wa golf ino irathi na mbere ino yakorwo kũrĩ Nakuru Golf Club ona he ũngĩthaka golf mũno to bwana Karanja ari o gũkũ Karanja ũyũ tũĩ Karanja ũrĩa tũĩ Kadongi sawa yarageria mũno gwĩka atĩ nĩ rwathaka golf teeing here and there not seriously no rũndũ na thutha tagũrikia rĩu magũrũ merĩ nĩndonire andũ aya nini rĩ nĩ maraingĩra golf clubs nĩ makanjia gũthaka yeah very nice PGK ya professionals ĩrambirie mũthenya waira kũrĩa mwena wa Naikuru ĩgũthiĩ na mbere nginya mũthenya wa Sunday. Ici nĩ cio rĩu tũciĩtaga atĩa ngũthi cia mũthako ũyũ gĩkĩro gĩa professional thĩinĩ wa bũrũri na maharathiĩ na mbere kũhang'ania na tigiti cia gũkorwo makĩongerera points nĩgetha kwambatĩra thĩinĩ wa rank cia thĩinĩ wa thĩ nĩgetha gũkorwo magĩetha mweke wa kuruhanio thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Olympics kana hĩtahĩtano cia Olympics cia mwaka wa 2028 na gũkinyĩria matanambĩrĩria ngucanio ici mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Greg Snow ono wa kĩrabu kĩa Muthaiga
no tongoretie thini wa point iria onganite ukinyiria riu ena point makiria ma 3,300 uguo me kindu no tuko by the time maragitiri haici kura Nakuru Sports Club ni tukumenya no wakorwo gitongoria no ciragithie na mbere nigetha gwetha tigiti ucio wa Olympics ya 2028 na weekend iria thiru kuingi ciari kuo mwena wa Nanyuki Sports Club icio ciko cigitelefoni fegi ya NCBA ona cio no nicio ni cia machaza no kugere gukurania muthako uyu wa golf tondu aria magithakaga ikiro kia amateur no makorwo mabatirite magikora thi magithaka thini wa ikiro gia professional guku bũrũri-inĩ koguo ni irathie na mbere na ni muthako rathi na mbere gukuhinyiririo andu merutire na aciari nginya kunyitirira ciana ciao kuthaka tondu ni umwe wa mithako iria igikirihaga wega na njira ikirira uria ukiri expensive gucire noguo ugikorwo nginya na marihi mega ugikiuithiria na mwana waku akorwo ni arauthaka kana we mwenyewe ukorwo ni urakiuthaka ni muthako mwega wa kiria nakoragwo wi technical very kamufira gori kahuthu muno gukira uria andu meciraga ti mufira toya ati ni ukwata kugaragaria uthie nginya haria green ni wa nginya hinyoro rekera moko-ini indi ciothe urakiura whichever part ukiri ya course na nginya ni uri technical things ta nginya uhoro wa riri ruhuho rwa mwena uriku angone irimari angone pa 3 he eri korika rite undu fulani nigetha wahura mubira he uri ungithie wahuthira githuri ukeyariria wahura ninge hanini gakarega gukinya and on the same ndurikagia na muti uria wanjirie naguo tondu kienda guti kuraihu kahura na muti muraihu oh sorry gitago kirafu gitago go no undu umwe etago ndathire kuga muthe wewe ngiro uko kuna club uko ni kirafu nona kirafu kiuro kuhuthira ri ukuthira kirafu gia guti na he kirafu gia gupati ndigo iciritie ni muti wa puru ungithie golf club gitaga bata ndi kuri kirafu gitagwo bata bata ni pata nona pata haria kiria ritagwo bini pin haria irima riri kwe bata kwe approaching kwe kirafu ga kuhura hindi ya we approaching kwe kana ga kuhura we bank-ini kana hindi ya kiria yaku yagwa in fact on a story wekite handu ya golf na tennis tene almost 20 years ago ndathomithirwo gukava golf ni mundu witwa Bernardo Tieno no rikana Bernardo Tieno akirita adutire golf na akirita cricket ndenda atiriri tutigire mundu gwitwo mugore wa Karirwo ndaika ciake 15 aibe thomithio horo wa spiritualism na evangelism kuhunjia ndeto njega ya Ngai na mathako sokererie on the same note kwaja ni kuri timu etagwo Trinity Starlets ya kanitha ihura mubira thini wa ligi nene ya iretu tongoragio ni bishop reverend bishop gwitwo Josam Kariuki yes ni damu na kuria Nyandarua na juzi marasa ini karitu gakuria gituru getagwo ni Shanka Jerry karatha Kayole Starlets nduge kure mwena wa Trinity koguo ukuhujia ijiri na guthaka na gweka tukugere kuguciriria beo njithi matigana na maundu maingi maguciriria kiugo-ini no horo akuhuthira mubira uria marenda it's a good way ya kuwin ginya beo njithi kumagucia nitogo guthikiriria please hali kando gitugutia turacokereria kaida gatari kora mundu gwitwo mugore wa Karirwo nimekora makiaririria maundu megi horo cio wa kuhuthira mathako iri ta njira ya kuhunjia ndeto njega no horo mwega wa mwathani thutha kaida gatari coho very nice. Captain Mudhuri ainuke. Dira ino. karibu sana Captain. Kwa sawa karibu sana Thank you. Katikati hapa oh nini ya Captain. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes, he has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find
the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kwigwatira rwimbo ruru uingire thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 447 hash na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. God bless you. Yes, nä twacokereria rä u tå korwo tå kä ingä ra thä inä wa ndereti itå må thenya wa å tumenye å rä a ũhunjia wa injiri kana kiugo kä a mwathani Jesu gä gå korwo gä kä nyitanä ra oro å ndå umwe na mathako gå kå bå rå ri-inä. Tå nyitanä na må ndå å gwä two Sam Martin gä coke kuma kå rä a kauntä-inä ya Nyeri nä wo tå careire thä inä wa studio citå rå cinä rwa å må thä. Karibu sana thä inä wa studio cia Inoro TV rå cinä rå rå. Asante sana. Na ndĩrakĩ hope kũrĩa rware mũkĩrĩega. Tũrĩega mũno. No ndikiumire nawe rũcinĩ nyumire kũndũ gwĩtwo Kasarani. Tondũ kũu nĩkuo twĩna base itũ mwena ũcio. Ona Nairobi twĩna base na nĩkuo twĩna wabici ĩrĩa nene. Ũguo mostly the base gũkũ no tũkĩrĩ kaunti nyingĩ. Na ndakena nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Karibu sana. Ngai amũrathime. Amen. Rĩu mũthikĩrĩria kana mwĩroreri nĩ etereire mũno kũigua ũrĩa mathako maranyitanĩrio na ũhoro wa kũhunjia injiri na gũthaka makĩria mũkĩgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Ũhoro ũyũ mwambĩrĩirie atĩa? Nĩ horo wa nyambe ngeithie arĩa maretwĩrorera kũrĩa guothe marĩ hamarĩtwo njĩtagwo Martin Waiganjo wa Gĩcũkĩ kuma kũrĩa Nyeri na Sports Transform Chapter ĩrĩa twamĩtaga Sports for Jesus ĩkĩambĩrĩria nĩ kaũndũ ndambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2013 rĩrĩa ndarĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo tuga twĩ thĩinĩ wa kingdom igĩrĩ harĩ kingdom yakwa Ngai na rĩu mwena ũyũ ũngĩ rĩu ndaingĩra thĩinĩ wa kingdom ya kana ũthamaki wa Ngai ndaikarire mwaka wa 2010 ndaikarire ngĩciria ngĩanjia kũgĩa na kwaranĩria na Ngai wakwa ngĩmũria rĩu tondũ mwena ũyũ rĩ ngwĩka atĩa nĩgetha hingie kĩrĩa gĩtagwo the Great Commission na tondũ nĩ ndendete mĩthako mũno rĩ thĩinĩ wa meciria na kwaranĩria kwa Ngai ngĩona no ndũmĩre mathako kũgucĩrĩria andũ arĩa matarĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. We mwenyewe warĩ mũthaki? Ndĩcukuru kana ndĩ mwanake ndarĩ goalkeeper number 1. I was very professional goalkeeper no rĩu ũrĩa ona mũndũ arĩkia cukuru aingĩra mũtũrĩre-inĩ wake rĩ mĩgendere yakwa ndĩathire wega ngĩtigana na ũhoro wa mathako ngĩingĩra martial art hanini njĩkĩte kung fu na nĩ ithuĩ twa introduce kĩndũ gĩtagwo Kenpo karate gũkũ Kenya no rĩu gĩkinya handũ ngĩkorwo nĩ ndaregenyũka hanini rĩu ngĩtigana na ũhoro wa mathako rĩu ndacokire gũcoka rĩu mĩaka ĩthiangĩte no ngiuga atĩrĩrĩ rĩu ngũcoka ta inspiration kũrĩ rika rĩrĩ inini nĩgetha nĩ opportunity andũ aingĩ mateaga mũndũ hihi arĩkia kuma cukuru aingĩra kwanjia maica rĩ akaga rĩu nĩguo ndakinyire handũ ndĩ kũrĩa Kiambu rungu rwa Bishop Mũirũrĩ kũrĩa kanitha-inĩ ngĩkĩmwĩra ũrĩa ndĩreciria na akĩnjĩra rĩu tokĩoneki nĩ gĩaku ndũkĩambĩrĩrie tũkĩgũra mũbira wa volleyball twambĩrĩirie na volleyball tũkĩgũra mũbira wa volleyball na ikĩngĩgire na neti na hau kanitha-inĩ tũkĩiga a pitch na hwainĩ andũ makĩanjia gũka mwarĩkia kĩgongona mũkaingĩra kĩharo hwainĩ o mũthenya hwainĩ na tũkĩona nĩ kaũndũ karagucĩria andũ aingĩ mũno rĩu na hau nĩho Ngai aheire kiugo kĩmwe thĩinĩ wa Biblia that's our foundation scripture Timothy wa mbere 4:8 You have for physical fitness is of some value, but godliness is more valuable for present life and life to come. Na gĩkũngũicia nĩ gwĩtarĩria gũtaũra Biblia ya Gĩkũyũ. Mazoezi nĩ mega ma mwĩrĩ
no kauga Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno rĩu tukanjia tukarehe mũbira tukamahunjĩria kiugo kĩa Ngai tukamahoera na tukianjia kuona ũgarũrũku nĩ wanjia gũkorwo gĩka atĩa na ũkĩoneka na tondũ kĩoneki gĩthiaga gĩkũraga nĩguo twathire ndĩmuone kĩoneki rĩ nĩ ũikaraga ũkĩmenyaga ũrĩa ũkũ-define kĩoneki gĩkĩ nĩguo twa-define kĩoneki gĩkĩ maũndũ-inĩ matatũ ũndũ wa mbere nĩ gũthondeka ũiguano tondũ hĩndĩ ciothe hatarĩ na ũiguano ndũngĩhota gũkinya harĩa ũrenda gũthiĩ no nginya ũgĩe na ũiguano na mũndũ ũmwe nĩgetha ũkinye kĩwango kĩu kĩngĩ ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno tũgĩcoka andũ aya nĩ moka nĩ manjia gwĩthaka rĩu taranda ĩyo tũgwĩka atĩa tukiona ũndũ ũngĩ wa kerĩ gĩkĩro kĩrĩa tũkũingĩra rĩ nĩ gũkorwo gũkũria kĩoneki gĩkĩ nĩ volleyball kana nĩ mũthako ũrĩkũ rĩu tũkĩingĩra ũhoro wa gũkũria kĩoneki rĩu nĩkĩo twakinyire handũ gũkinyĩra arĩa metagwo coaches nĩgetha magoka tukarehe professionalism thĩinĩ wa kĩrĩa wa mathako ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata na nĩkĩo nĩguo ũrahinga ũndũ ũyũ rĩ nĩ kũrehe ũgarũrũku kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai rĩu hau nĩho twaugire rĩu gũthondeka ũiguano gũkũria taranda na rĩu kũrehe ũgarũrũku rĩu tũgĩthiĩ ũguo tukĩanjia ũhoro wa football na ngwĩciria football basically football nĩkoragwo na arũmĩrĩri aingĩ mũno na nĩkĩo rĩu kumanagia hau tukĩanjia na kũrĩa Joska mũndũ wĩtagwo Joska rungu rwa mũtungatĩri Dr. Reverend Kimemia thĩinĩ wa kanitha wa Gathering Church tukĩambĩrĩria na mũciĩ ũmwe wa ciana wĩtagwo CCRC they are members of our church rĩu tukĩanjia timu ĩyo hanini rĩu tugathiaga nja tukianjia a small tournament na tukiona ũndũ nĩ ũretĩkĩrĩka mũno long story short kuma hau timu ĩyo ĩmwe nginya hatũ na timu 34 around 4 counties na rĩu gũtigĩte mwarĩrĩria mwambĩrĩria ũhoro wa gũthaka volleyball kanitha-inĩ mũgĩũka mũcenjetie mũkĩintroduce nginya ũhoro wa gũthaka mũbira wa magũrũ rĩu nĩ mauma harĩa kĩharo-inĩ gĩa kanitha nĩ mũingĩra iharo-inĩ cia kawaida na nĩ mauma gũkũ mwena wa Nairobi rĩu nĩ mũtambĩte rĩu kaunti ici ingĩ nĩ mwatamba kaunti ici ingĩ twahingũra mĩrango nĩ twathiĩ gũkinyĩra andũ na kũrĩa marĩ nĩ tondũ gwakinya nĩ ũndũ wa marora thĩinĩ wa social media ũkona rĩu thĩinĩ wa Mũrang'a nĩ kuona monire magĩtwĩta tũgĩthiĩ kũu tũgĩka introduction na tũkĩgĩa andũ aingĩ mũno tũkĩgĩa na timu 10 na njoe mweke wa kuga andũ a Mũrang'a na komiti yao matongoretio nĩ Matheka nĩ marutĩte wĩra mwega mũno tondũ nĩ manyitĩire kĩoneki kuma akorwo rĩu na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe andũ marona kĩoneki na magathiĩ na magonginya tuna timu 10 kũu na nĩ tũrathiĩ kũrĩkia season ya mbere mweri 19 ũyũ koguo nĩ twaumire rĩu harĩa thingo-inĩ cia kanitha kana harĩa nja ya kanitha tũkĩingĩra rĩu na gũingĩra mashinani nĩ tondũ wa kĩ nĩ twagĩa na ũndũ wa gũkũria tarata rĩu tũkũmĩkũria atĩa tũthiaga tũgakora andũ arĩa mekũrĩa thĩ matirĩ na kĩndũ gĩtagwo structure ya ũthaki wa mũbira rĩu tũkoya maũndũ macio mothe ona tukihunjagia kiugo hari ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa kiugo the parable of the talent thĩinĩ wa the parable of the talent ũreke ndarie tu hanini andũ acio maheirwo taranda othe rĩ gũtirĩ ũtacokirie othe nĩ macokirie no harĩ ũmwe erirwo atunyirwo akĩingatwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ nĩ taranda ĩyo nĩ amĩkomeirie ndamĩrutithirie wĩra koguo tũkĩona that is a gap mũndũ ndarĩ na ũru na kwanja acokirie wega niĩ njĩra mũndũ ũcio ndarĩ na augire atĩ niĩ ndonire ndahota gũthiĩ kuonjorithia iũre koguo harĩ mũndũ mwega intention nona rĩu kwĩna andũ kũrĩa nĩ athakia mũbira no ndarĩ na ona mweke ũcio akaga nona koguo nĩkĩo ithuĩ twĩ hau nĩgetha tũthondeke mweke ũcio na arĩkia gũka rĩ twakĩmwĩra makĩria moguo rĩ reke umenye Ngai tondu rode tuga Timothy godliness is more valuable ukorwo wina Ngai thiini waku character yo tondu no ukorwo wi muthaki wa gikiro kinene ucoke ukinye handu ukarus kana ugate mweke wako na tuana no guo hena mwanake umwe wakoretwo thiini wa drugs kwa miaka mingi timu imwe nene muno thiini wa bururi uyu witu ni yari na scouting na ikorwo ni agia mweke
na magikinya makinyitanira mari andu eri uri ogucagurwo na riu ndeka muico majudges makiuga andu aya tukuma mari eri magithie blood test au no wagwireire ni undu wa gukorwo ni ona kire ena dawa nyingi muno akoretwo akihuthira riu ni makiri ma miaka 10 mukoretwo mukiruta wira ucio wa kuhunjia na kugeria kugucia nginya taranda matura-ini maciaro ma wira uyu ni muonete muno turete maciaro maingi muno tondu thiini wa timu iria twakoretwo tukiambĩrĩria nacio ri ugakora timu iyo ndĩarĩ na structure na tariu for example champions are last year Galaxy FC akuria mwena wa Ruai thaici me thiini wa sub county ya FKF tondu riu twamera riu ni makinyite handu makona magethondeka tukamonia no mwihote gutari hindi ciothe kwara rui tondu hari undu twikaga twakora tariu hari timu imwe ndakorire tondu thia gucera matura-ini ngikora timu iyo ni maremetwo ni kugura mubira maraga guthaka to matina mubira ngimore muri andu igana muri andu 20 ngimora no muhute mundu ciringi 55 makiuga makiraise ngiri imwe na ni ngiraise ngiri imwe tukigura mubira ngimona no mubira ni nyuma agura koguo ni kuthi na bena kumwe power ndera kuga ati ni tuonete maciaro maingi muno kuhitukira ukuria wa taranda na makiria andu ingi makaingirwa thamaki-ini wa Ngai na andu na mbeu nini ndikana mwana kiomwe hindi no wa volleyball ni akinyite handu ari thiini wa unyui wa njohi no ni undu wa guka o muthenya mathako-ini ri akinyire handu yuka agikoni muki wa kanitha kiwa riu nie ndina wiki ithatu itandanywa njohi to ndire na mweke ucio wa kunywa njohi na reka mucio akinena mutu yake kwi mwathani so that we have seen tuonete ugaruruku muingi muno wa meciria na wa miturire niguo kuhitukira sports gucenjia mbeu nini na nä ngatho Sir Martin Gicuki mahinda haha nä makunderaga na makanyiha muno makiria no nä tucemanagia kuria kwanduka nigetha tukagĩa na ihinda rĩa kwarĩrĩria maũndũ maya mothe na nginya tugetĩra ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ tũra win souls gũcokereria kwĩ mwathani Jesu ũndũ ũrĩa tũkĩhetwo nginya wĩigĩrĩrĩki nĩ mwathani twĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa gũkũ thĩ ĩno nĩ ngatho mũno makiria na wagĩcoka kũrĩa mwena wa Kasarani na rware tũgeithanĩrie na taranda ici ciothe mũranyitĩrĩra Ngai athĩ na mbere na kũmũteithia na kũmũrathima mũno tũracokereria twa kahinda gatarĩ karaihu nigetha tũkorwo tũkĩingĩra mbĩtĩka iharo-inĩ makiria mwena wa icagi-inĩ na mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji na Festus Lango Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. All eyes on us. Maitho mothe. Todhi. Wewe. Jokete ngĩonagereria ekwanyina wagathani kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩta ya morana na thenya ya mũciarĩre mwandĩki tanyonereria ni mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togo wika Friday no ni mwago utangitigithia nyitanira na nie Joy wa Macharia na nigeto DJ Mark George Msapere thiini wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa ne Mugithi netucemanie uge waku uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo
Niwega muno ni ndu wa guthi na mbere wikarana ithio ni mwarikia kwari horo igi horo wa kuhunjia ndeto njega mukihuthira mathako horo wa uria kanitha kana dini citiganite cingihuthira mathako ari ta njira ya gukinyeria andu ndumiriri njega o makihuthagira mathako koguo mathako ni tool ya change the tool igihuthika na maundu maingi muno koguo na mwana waku hindira hau mucii wona githaka mubira no uhuthire muthako ucio wa mubira kumukinyeria nginya ndumiriri njega ya gurunga mitugo yake na maundu mangi mega mo ni mundu tuthomaga negi horo wa sports na sports ririkana ni kuri sports competitive yo ni andu aria wona magicindana ni kuri sports igitagwo recreational sports ni ria sports ya riri ukaimira ugathie ugathondeka misuli yaku nigetha nayo kaga no gima mwega wa mwiri na tugire ihenya tuthie mbiteka cia Premier League guthakwa weekend ino ni tukambiriria na mundu gwitwo Festus ni amarathaka weekend ino umuthi kwina ngucanio igiri round ya kana iranjia umuthi kuria Sofapaka iguthaka na Kakamega thaa 7 then thaa 10 Posta Rangers ithake na AFC Leopards Bandari igathaka rucio na timu ya Muranga so Muranga Seal ni gathie mwena wa Gicuwa-ini Mathare United ithake na Kariobangi Sharks ririkana hari ngucanio ithatu Mathare United ino hotani umwe na draw imwe kugo ni mekite wega APS Bomet aria matete ngucanio igiri kirumaniririo thaka na timu ya police muthenya wa Sunday KCB ithake na Gor Mahia iyo nayo ni gako igucanio imwe mwaki Ulinzi Stars ria nayo itahotetwo kimera giki gathaka na Marashuga Tusker methe hotani wa mbere magithaka na Shabana ngucanio ingi ndito nayo Bidco United ithake na timu ya Nairobi United na police mathithakite toro makorto kana magucanio no citirite hindi maranjirie na Nairobi United ni mathakire midweek na makigio hotani police ni yathire draw ya kwaga gufungana I think na Ulinzi so timu cio ciere cina point imwe kugo national igukorwo ikimatha hotani wa mbere weekend ino tuhecia NSL National Super League irathie na mbere kwa iracokereria ni ngucanio ya rita ria keri riu cirambiriria muthenya wa rucio njorua cia kuria Kandara Kabati Youth magakorwo makinyitwo ugeni andu megwitwo Equity Bank ni ngucanio yao ya mbere ngucanio yao ira irabatie makorwo magithaka ya mbere mabangitwo na timu ire cina irakiri na githina thini wa NSL koguo magithaka ngucanio ya mbere muthenya wa rucio na nitwamonire kiumia kuria Thika Stadium macambiki na makiyumire na njira nene muno by the way ni gato sana na Kabati ikorwo gikirite igikorwo among the teams iria ciathondekire kagina we kangigweteka through gate collection kuria Thika Stadium magithaka na Vihiga United na makiganania hinya bawe imwe kwa imwe riu rucio mundu gwitwo Joe Mugai akorwo ikimatha uhotani wa rita ria mbere magithaka na Equity kuria Kawangware Vapor Grounds na Mwatate ni akuria mwena wa Gicuwa-ini magakorwo magithaka na Nzoia Sugar na Naivas nao mathake na andu megwitwo MCF Naivas nio maguthire 3K last Sunday na riu 3K nao magakorwo maumagarite guthaka na andu megwitwo Darajani Gogo na Darajani Gogo matimokaga wega una fortune ni mo Darajani Gogo ni yako no ni yako kana yako Nairobi atijegai ona last season mahetirie hanini kugia tigiti wa kwambata kibera ithire ku NSL Kibera Black Stars daici irio kuo na andu megwitwo Fortune Sacco FC magakorwo magithie Mombasa muguthaka na andu megwitwo Mombasa United na uthirike makinyite ugini Darajani Gogo othe turamendithiria wega amakiria aya guku gwitu aitu wa gugwiciarira Kisumu All Stars magathaka na Kibera Black Stars haya timu ya Ikino White Rose ino ya kuria gwitu nyumite Ikino White Rose magathaka na timu gwitu nyumba 10 FC ino ni gucanio yake itothi machinari tondu madore matengere radio wanyi na Joyidi na manyana wa ndaro yakwa ni ndaro yakwa by the way radio ni tukumutuma Shamata All Stars tukumutuma Shamata kwaje thiwire mheshimiwa wanyi George Gachigo timu ya Shamata All Stars niramwenda riu nyumba 10 FC ni kathaka na timu ya White Rose kuria kiharani gia Kiambu Primary Kasarani Primary School kuria Kiambu Kasarani Primary School nikuo timu ya White Rose gathaka ngucanio ya kiurata na timu gwitwo nyumba 10 FC munduge wadomira ndumiriri ciake cia mbitika cia icagini ni kundu kuretwo Maunarok Super League na gerwo ngucanio gathaka muthenya wa Sunday kuria Gwataniro Primary School gwakona ngucanio gatatika ga Phoenix magithaka na Samba thaa 5 cia rucini Wazito mathake na Juventus wona cia thaa 7 cia hwaini na cia muthenya na thaa 9 cia hwaini ni Planet magithaka na
shooting. Now Mau Narok yo ni mwisho wa lami. Now Mau Narok Super League kule Mau Primary School 11 Banners madhake na Cambodia na Boca Juniors madhake na White Hunters wana shihada thake. Aya tuma Mau Narok tuthie girigiri kule Karunga mbitikaine cia PK Kimotho tournament ngucanio cia last weekend Gesha yahotire Geteti 6-1 Cokereria City ikihota Nyairoko 3-0 Karunga Wazee ikihota Blue Line bao 4-2 Sunday kwina ngucanio ithatu France igathaka na Blue Line Geteti ithake na Karunga Junior Boca Junior Boca ithake na Karunga Wazee na Gitiri habitika cia Naivasha Champions League ni gathie na mbere mundu retwo Benson Mwangi ni andumira ngucanio igiriria igathakwo Sunday kuria kihoto Wazee igathaka thini wa bitika cia Champions League na Smart Boys ya Maela na kio gikombe metaga gia conference team ino ya Benson ya Pipeline igathaka na Celtic ya kuma Maela nindo wa mathola masengeretie mogole reke tuthie Premier League toto na dakika imwe tu na nitukuhuru ni digutho githome turaga EPL asa na kwanza nimetete muno Premier ndo madhane mathira kwina refresher courses cia marefari thini wa kaunti ya Kiambu kuria wiritwo mugakorwo mukiumira ri kuria Thika High hakwina Thika High na umu Kiambu ri mukeyumire nigetha mu refresh course ya ukorwo mwe marifari yega athini wa ligi ya kaunti ya Kiambu Kihunguru FC magathaka na 14 Stars thaa 8 cia miara muthenya wa kiumia na Green Forest mathake na Veterans thaa 10 cia hwaini ici ni mbitika cia Honorable wa Weru wa Ibrahim wa kuria Nyakio gukunikina Ngofu kaunti ni ya Nyandarua. Haya ngucanio ria kwa Premier League weekend ino umothe hwaini Bournemouth Fulham kichwa nani kichwa watafungana lakini Bournemouth ushindi. Haya Rocio kwena riri Leeds United na Tottenham Hotspur Leeds yeko wa mushi Elland Road timu cirabatire tijaga ni magafungana but in case of any win ni no nyenda kuhe Leeds United they are playing a very good football. Arsenal will be at home to West Ham United. That's a London derby. National maturutire gikombe-ini kimera githiru. So ni tukageria tuone kana no tuone point ithatu. Haya Manchester United Sunderland. Sunderland. And they're doing well. Wapatigaje na mashabiki ma Chelsea meteria kuigura mukuga. We Manchester ndugikiuga ati ni ukahoro ni Sunderland ona gikorwo kiri muru ati. No igithie nginya ene we tondu kidogo ri Amorimu re. Wa Amorini re. Haya game of the weekend Liverpool Chelsea. No Chelsea mushi. I think ne ngucanio igithi mwena wothe. But in case yo hota ni debutamo Ghana singienda Chelsea hote my fellow Londoners. For the very first time unasa for West London. Mie ni diko thina na timu cia London tigo Champions League. Ni de thina na timu cia Manchester. Tottenham. I don't have problem with them especially when they are playing Manchester United. But no gucanira weekend ri no igwa ndahe Leeds hotani. So ligi ni ndingimendera but I have no problem na timu cia London. Kogo Chelsea na Liverpool Liverpool ni marahotirwo UEFA. Kogo no answer. Na mahorirwo weekend so Chelsea ni makona ida iritu muno if they have to win that game ni maga makamimidirwo kwao ando Chelsea mutina igwa orocio ando Chelsea beta wakitwa no ne mao ni ma units red card nicio mararogota kwa wiki by the way 3 matches in a row sa toigato okay ugohoro ne darika ni muthuri ogwetwo Ndungu wa Ng'ang'a uria wa taekwondo muthenya wa kiumia kiria kingi giukite ni magakorwo na ithurano cia taekwondo WTF mwena uria wa Murang'a na njokerie ngatho andu aria matwirorera he muiritu twirораgira muno witagwo wa Mbui wa Githanga na kwina Flozi wa Irimo na shabiki matiganite a timu ya Karunga Wazee kuria mwena wa Gilgil tumacokerie ngatho ni gutwirorera na tucamanie kiumia giukite asante sana. Kesho kwa wapi? Kesho niko pale Inoro TV na Citizen TV tukiandika michezo. Wewe kesho chonga vizungu na Viswahili zake na Kijaluo at the same time. Ni mwora raitu gasemania rucio turi oguko tugisemania no twagisemania rucio tafaraini yakwa nduka mucio tuginotana na General Show wa Fethi tugakorwo na tunyitite ogeni arugamiria muthako wa skating football marari kura bũrũri-inĩ wa Senegal mashidano ma Africa Championship na maragicoka mena namba 3 twakona utukeri ndeto ciigi uhoro ucio wa skating football na ni ngatho aria matwirorera asante sana Jaso wa KDF kuma kura Naivasha bado tunakuja ni ngurehe mundu gwitwo Njoroge wa Githĩnji. No problem. Thank you very much. Thank you team. Karibu sana team. This is for the team tumana mundu gwitwo Captain Festus Lango na mundu gwitwo Super Lady mugure wa Kariunoke kore mucemanagia nao guku kwa Inoro TV nio makoragwo mwena wa mathako na mwena wa ukure kwa Inoro FM. Njito Njoroge wa Githĩnji hadi ni akamwoka ngethana timu ya Inoro cine ndotindie